Theophilus TV, Murata wa Ngai. Masia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakihingurira ngikenda na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria horo na ireto baba muria gana cia ngenge Jesu ni aramacaria akienda kumatwara kuria iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria horo na ireto baba muria gana cia ngenge ndire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba muria horo na ireto baba muria gana cia ngenge iria mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba muria horo na ireto baba muria gana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba muria horo na ireto baba muria gana cia ngenge mwĩrĩga woragia biri
macio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire mũno na ũigue twĩ mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. We Ngai ahete gũkirĩrĩria, we Ngai ahete gweterera, we itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩ thĩinĩ waku. Jesu akũrathime na agwĩke wega. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũndungata na kũnjĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgakorwo wĩ meciria-inĩ makwa ona ngoro-inĩ yakwa ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ wega Ngai akũririkane, nĩ wega Ngai agũtoranĩrie, nĩ wega Ngai agwĩke maũndũ marĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa mahoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithaa rĩrĩ twarekererio nĩ Ngai nĩ ithaa rĩega, nĩ ithaa rĩna ũtugi wa Ngai na nĩ ithaa rĩna ũhotani wa Ngai. Tũtikũrora mathaa mũno, tũkũrora ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai no arie mũgambo wa ndagĩka ĩmwe, Ngai no arie mũgambo wa ndagĩka ithatũ, Ngai no arie mũgambo wa mathaa maingĩ tondũ nĩ Ngai na gũtirĩ njĩra ĩrĩa Ngai atangĩgera nĩgetha tũmũigue na tũmũthikĩrĩrie na tũmwathĩkĩre. Ũguo mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Inyuothe ngamwĩra Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'uri na Waithĩra na ndĩ mũhonoku. We nawe nĩ njũĩ wĩ mũhonoku. Na andũ ahonoku makĩambĩrĩria ũndũ rĩ mambagĩrĩria na mahoya. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndakũgoca nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Mũthamaki mũrĩithi mwega, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria ruo rwa ngoro, nĩ thengio nĩ gũtwehereria meciria mathũku, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia ona gũtũthura na gũtwamũra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio, ona gĩtuĩke ũteithio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa othe matarĩ muku na wĩra waku, arĩa othe matathugundagĩra Jehova ũru, Jehova we nĩ ũmenyanĩte nao wega ona ũkaria ũtugi wao waku igũrũ rĩao. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku, tũkĩambĩrĩria ũtungata waku, niĩ reke njagwo ho, we wonekane ho. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra ta mũro waku wa wĩra mũtheru. Nĩ ũnene wothe wa thĩ nĩ waku, ũthamaki wothe wa igũrũ nĩ waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ arĩa marathikĩrĩria kiugo gĩaku. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo tondũ kĩgongona nĩ kĩohoranaga.
aria mari ruo-ini ni moima ruo-ini tondu kigongona ni kininanagira ruo na ni tondu twi kigongona-ini giaku Mwathani turithie ututungate na utumenyerere na maundu maria tubataire toi ni tukumegwatira twi kigongona-ini na ngari ya hinya na utugi wa Ngai iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Murithi mwega angimatinda cikaro itiganite, angime mawira-ini, angime irathi-ini, angime mathibitari-ini makiruta wira kwa wari muthenya na angi kwa wari utuku, ithuothe twi kindu kimwe na twi wira wa moko maku. Turirikane no tuiguirire tha tukiambiriria utungata uyu Ngai ambaniririe hamwe na ithui. He ciugo cia kwira andu aku mahinda maya ma marigiririo. He mugambo kuiguika, uhe favor na uhe gwitikirika tondu ciumanaga na kuriwe, ti mundu cirekagiriria. Ndiri haha ni tondu wa favor ya mundu, ndi haha ni tondu wa kiugo giaku, ndi haha ni tondu wa kigongona giaku. Aya matiri haha ni tondu wa favor ya mundu, me haha ni tondu wa kiugo kia Ngai. Me haha maririo mugambo wa Ngai, maigue kiugo kia Ngai, tutwarane hamwe na Ngai witu nigetha hinya wa Ngai witu wonekane iguru ria maundu mothe. Ndoiga wi Ngai na ni uri hinya na ni uri hoti, abaniriria hamwe na ithui no twanane hamwe na ithui no tuhe gikeno na thayo na riri utuhumbe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tutikwaria matuhuhu, tutikwaria twina ruo rwa ngoro, ndikuhunjia ndina meciria mathuku, ndikuhunjia ndina ngoro thuku, nguhunjia kiugo giaku uria gitarie, andu a mekuigua kiugo giaku uria gitarie no uria kihana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mehererie meciria moru, mehererie ruo rwa ngoro, mehererie guthina ngoro, mehererie mitangiko, mehererie uru wothe thiini wa ritwa ria Jesu muriithi na muthamaki witu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Murio twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega ariu na ari ithe witu, na ni njui o haria mundu atinda ni atinda amenyereirwo ni Mwathani, na o mundu haria ikarite ena riri na utugi wa Ngai. Ndukaigue wina thina kana wigue wina kieha, matua ma ngoro yaku ni mamukagirwo uthamaki-ini wa Ngai, na nikio Ngai oigite thiini wa kiugo giake githeru ni oimaga matua ma andu ake thutha. Matua maria ungitua Ngai ni amoimaga thutha, no ni matua moimanite na kiugo kia Ngai, ni matua moimanite na wega wa Ngai, ni matua moimanite na uthingu wa Ngai. Matua maria ungitua Ngai ni amoimaga thutha, mangikorwo ti morimu, mangikorwo ni mauge wa Ngai, mangikorwo ni momenyo wa Ngai, mangikorwo me thiini wa kiugo kia Ngai. Uguo Ngai witu arokurathima muno na Ngai witu agwike wega maundu-ini mothe. Tuticereirwo twi mathai-ini maria Ngai witu na ni magiriire, twi mathai-ini maria mari no hoti na hinya wa Ngai. Uguo ni guthii na mbere na gutungata uria Ngai witu ekwenda tumutungate na uria Roho Mutheru wa Ngai atuhaririirie, tondu Roho wa Ngai ni mutheru na no Roho ni murutani, ni mwarimu munene, na ni ukiui maandiko ni moigite tutikanarume Roho Mutheru, tutikanolote Roho Mutheru ni tondu ni mutheru. Bwana asifiwe sana. Inyuothe aria muingirite woro-ini, aria muri mwena-ini wa Facebook, aria muri mwena-ini wa YouTube, aria muri mwena-ini wa Theophilus TV, o haria ranjirorera uri, ni njui maundu mahotekekaga ni tondu wa Ngai. Hinya wothe wonekanaga ni tondu wa mundu o wothe akienda gukenia Ngai. Hinya wa Ngai ukonekana, hinya no hoti wa Ngai konekana na igatwarana hamwe na andu aria Ngai witu endete. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Ni ngenagira Ngai tondu menyekanite na social media, ndamenyekanite mbere na social media itanoka no ndahunjagia na ni ndoikaine muno,
na nĩndetagĩrĩrwo kũndũ kũingĩ mũno. Ũguo hinya wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ amenyekane, ũtorania wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ amenyekane. Ũguo nĩ ici itimakagia na itingĩgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na inyuĩ nĩnjũĩ nĩmuonete Mwathani, na andũ aingĩ anyu mena ũira wa atĩ kwĩ Ngai, na nĩnjũĩ ũngĩrwo rĩu ũrũgame handũ ũthomithie kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũthomithia. Ũngĩrwo ũrutane kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũrutana. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩmakoragwo makĩririkana maũndũ marĩa tũthomete na maũndũ marĩa twarĩtie. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩmakoragwo makĩmenya tũthomete handũ hana tũgakinyia handũ hana, na magakorwo makĩririkana wega mũno. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno ũhetwo nĩ Ngai gĩa gũkorwo ũkĩririkana. Na ciugo icio ngĩrwo cicokere ona gatagatĩ-inĩ ka andũ, nyingĩ ciacio nĩ ũgũcokera ũtekũhĩtia. Maũndũ maingĩ ũrutĩtwo nĩ ũkũmacokera ũtekũmahĩtia. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai mũno, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ihinda rĩrĩa tũrĩ twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino, mahinda roho wa Ngai atarakũrĩkana. Tondũ andũ othe maroiga nĩ iyũrie na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mahinda andũ arĩa amũre matarakũrĩkana. Tondũ andũ othe maroiga nĩ amũre, andũ othe maroiga nĩ ahunjia, andũ othe aingĩ maroiga nĩ ahonoki. Ngoro ĩyo yaku ndũngĩmĩhenia. Nĩ ũĩ rĩrĩa wĩkĩte wega na rĩrĩa ũtekĩte wega. Ũcio nĩguo ũhonokio. Amba ũhunjĩrie ngoro yaku, wambe ũhunjĩrie meciria maku na mwĩrĩ waku. Tondũ ngoro yaku nĩ ũĩ, na ngoro yaku nĩ mũthamaki. Tondũ ndĩrarũgama kĩng'ang'a-inĩ kwĩra andũ Jesũ nĩ Mwathani rĩ, gwakwa mũciĩ nĩ njarĩtie ngoiga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ njĩkĩte ciĩko iringanĩte na Jesũ ũyũ. Tondũ ndarũgama kũrutĩra andũ magongona ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ, gwakwa mũciĩ ũthĩnjĩri nĩ ũroneka. Ũcio tondũ andũ aingĩ nĩ ũhinga mũtheri. Na nĩkĩo rwĩmbo rwahũrwo hau nĩ DJ Kaves atĩ andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Andũ aingĩ nĩ ũkwĩruta kĩrathi-inĩ kĩa andũ acio aingĩ, nĩ ũkwĩruta kĩrathi-inĩ kĩu kĩa andũ aingĩ, nĩ ũkwĩruta rũgongo-inĩ rũu rwa andũ aingĩ acio marwarĩte hinga, mũrimũ wĩtagwo hinga. Nĩ ũkwĩruta mũrimũ ũcio ũrerwo nĩ mũthũku wĩtagwo rũmena. Ti mũrimũ gũthũka nĩ ũcio wĩtagwo rũmena. Rũmena, ta thima rũmena rũrĩa wĩna ruo gwaku mũciĩ na rũthũro rũrĩa wĩna ruo gwaku mũciĩ ũrũtware kanitha-inĩ. Wĩrore wone kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgama mbere ya andũ. Wĩrore ũrore kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩbatithia twana, ũkĩiyũkia twana. Rũmena rũrĩa wĩna ruo ngĩrũthima nĩ rwa kiro cigana. Rũthũro rũrĩa wĩna ruo ngĩrũthima nĩ rwa kiro cigana. Ũtũrĩko ũrĩa wĩna guo ngĩrũthima nĩ wa kiro cigana. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio menyerera wa ngoro yaku na meciria maku. Tondũ thikũ ici kĩrĩa tũramenyerera nĩ marĩtwa, no ti kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa tũramenyerera nĩ taito, no ti kiugo kĩa Ngai. Ona andũ matiugaga ũhonokio ũyũ ũhonokete mĩaka mĩingĩ ũguo.
andu moiga ritwa riri thondekete miaka miingi uguo ritwa njakite na miaka iyo yothe nduririkanaga uhonokete miaka miingi uririkanaga ritwa wakite miaka miingi uririkanaga ngumo ugathura guthukia ngumo iyo uguo uhinga wikuo thiini wa makanitha-ini thiini wa micii thiini wa ikundi-ini thiini wa mawabici-ini andu othe ni arwaru murimu witagwo hinga na no uhoire Ngai akuhonie na we uranjigua na urathikiriria ni uwi uhinga waku utari atia ngoro-ini yaku na meciria-ini maku ni uwi unajua we urathikiriria na uranjigua ni uwi kana maundu maria wikaga ni magirire ni uwi ni hari murimu ungi wagwetwo ni rwimbo riu witagwo njuku na njuku no ciinirwo ni andu acia nyimbo icio ingi cia kuu gwa Kaini ni ndaruiguite ngihituka riu ndiari bavu ndaruiguire handu ndugamite uguo stage ngihituka njuku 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 murimu tari dawa ndika ni waruiguite we ukihituka. Bwana asifiwe sana. Twikigongona-ini na turi urutani-ini niru ndaruiguite ndugamite handu ngithikiriria thauti ndaiguite tari ya kigoco no ngicoka haiya agatiru ituru riu gitigana naruo no ni ndaiguire kwi mirimu iria irwaritwo ni andu na niyo mahandite igongona nayo uhinga njuku na ruthuro Mwathani arotuiguirira tha ndukanakorwo no hinga wira-ini wa Ngai ni uriterethaga maita maingi muno no rionaga to thuirwo kana to menetwo no ni uhinga ndukanakorwo na ruthuro wira-ini wa Ngai tondu ruthuro wahanda hari nie rucokaga kuri ciana ciaku rucokaga kuri njiarwa ciaku na rugacoka nginya gwaku mucii rukaingira muthuri-ini waku rukaingira mutumia-ini waku rukaingira andu-ini anyu. Bwana asifiwe sana. Ruthuro wathii kuhanda rutihandikaga thiini wa kigongona-ini kia Ngai na rwahandika rumeragira moko-ini maku. Njuku tondu ni kumomora imomoraga uri uracuka no age kumomoka na ndangimomoka no we ugekoraga ureria na mata maku. Ngai ni atuteithie we tari urathikiriria ndagika-ini na ithaa riri ni uramenya ngoro-ini yaku uri utari ni uramenya meciria-ini maku uri utari agana maraje ko utinda ukiuga ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Mugambo ni ukuigua ni ukunyita na wa utaukwo Ngai witu arogocwo. Uguo gatagati-ini ka maundu maria maturigiceirie ariu na ithe witu eheria ruthuro eheria rumena eheria igenyo eheria uhinga. Andu aingi ni arwaru murimu witagwo hinga hoya Ngai muhonio hoya Ngai umenye urienda hoya Ngai ndukanarware meciria. Uguo uhinga no ukugurukie uhinga no uguthukie meciria riria andu mena uthu meciranagiria uru
na magathukia maundu mundu akehio ndua uri ongi gitumi othe ni arwaru meciria andu othe ni aguruku riria andu mena uthu meciranagiria uru mundu akehio ndu uri ongi mundu agekwa waturio tondu andu mena uthu uguo kiria mekite ni kuguruka magurukite Bururi wothe andu othe mangimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia ciore ongi uru. Bwana asifiwe sana. Murimu guthuka tathikiriria uyu haha murimu guthuka ni uria witagwo rumena uthukagia irikaniro gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Giki kiinagirwo athuri na atumia, giki kiinagirwo we na mbe yaku. Mwathani erogocwo tondu kirikaniro gikoragwo mucii. Murimu guthuka ni uria witagwo rumena uthukagia irikaniro. Wiritwo ni ukurihirwo nyumba ukaga kurihirwo nyumba, irikaniro igathuka tondu rumena ni rwagia. Wiritwo ciana ni iguthoma ikaga guthoma tondu kirikaniro ni kiagwa ni undu wa rumena. Giki kiaragiria athuri na atumia. Wiritwo ni ukuhikio kaga kuhikio, wiritwo ni ukuhikanio kaga kuhikania. Bwana asifiwe sana. Tondu wa rumena no cio ni murimu muthuku muno na ni rwaritwo micii mingi. Micii mingi ni ta ina atumia na ndiri, micii mingi ni ta ina athuri na ndiri. Mwathani erogocwo tondu irikaniro cia kihiko ni thiru, tondu irikaniro cia ngwataniro ni thiru. Oko ni mundu araria igana riake, mundu araria 50 yake. Bwana asifiwe sana. Tondu kirikaniro ni githengu, tondu wa murimu witagwo rumena. Na rumena reke ngwire rurehagwo ni Saitani direct, na Saitani ahuthagira mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Murimu guthuka ni uria witagwo rumena uthukagia irikaniro. Uthu ni murimu muru no giwitagwo uiru. Na uiru ni murimu ninaga andu. Lebo ni tugucokererwo turuthikiririe wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku tondu kirikaniro githukagio ni rumena. Na Saitani angimenya mwina kirikaniro na mukaguo kana na murumeguo arehage rumena. Na rumena ni rugeraga andu-ini anyu, ni rugeraga aruti-ini a wira, ni rugeraga andu-ini aria muciranirwo, ni rugeraga kuri your brothers, your sisters, ni rugeraga miena yothe. Na ndukanahenio kwina in-laws ahonoku manyitagirira ihiko ria wiciragia. Bwana asifiwe sana. Ndukanecirie kwina arata ahonoku manyitagirira ihiko ria wiciragia. Ndugecirie uguo, ndukanakirie uguo uge ati kwangania ni kwega ni ahonoku, kwangania ni kwega ni arimu, kwangania ni kwega ni atungatiri, kwangania ni kwega ni madagitari mothe nginya in-laws ciao ni madagitari. Asa murimu uyu thukagia kirikaniro kia mucii. Tondu Saitani ni akoragwo akimenya muginyitana na mutumia ucio waku wega, kirikaniro kiria mwagia nakio no murihingia, rumena rugoka. Mutumia waku akabiria gukirirwo ni my brothers,
nĩ your brothers, nĩ your sisters. Mũthuri ũkũkambirie gũkĩrwo nĩ your brothers, nĩ your sisters. Bwana asifiwe sana. Rumena rukaingĩra, irĩkanĩro ciothe igathũka. Rumena rũthũkagia nginya kanitha wa Ngai. Na he harĩa rũkoragwo rumĩte, ngwatanĩro ĩgathira, kĩrĩkanĩro gĩgathira, gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai ũgathira. Tondũ nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ Saitani. Nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ ndamathia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nyĩmbo ingĩ tũgĩthikĩrĩria igakũhunjĩria na igakwarĩria. Ndũkanaine ta mũini wa rwĩmbo rũrũ. Athina kiuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda. Rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. We ng'ania ona wehitha no ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro. Ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. Bwana asifiwe sana. Tomahoya kakaka joka nĩ njuku, na rwĩmbo kukuo kumbugwĩro ikaga. Ũhoro wakinya ũmũmbi maithombe, Ngai arute wĩra wake atire magiri. Naona Ngai arĩkia gũtira magiri make, rwĩmbo rũgacenjia. Akũrũ ona ya ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Tarora kĩrĩa gĩatũmire ũthũkie kĩrĩkanĩro gĩa kĩhiko gĩaku. Nĩ rũmena rwa kuma kũrĩ tata, rwa kuma kũrĩ mama, rwa kuma kũrĩ in-laws, bande ciothe. Gũtirĩ bande ĩkoragwo ĩhonoku. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ acũcũ, kũrĩ mũkĩhũrithanio mĩtwe, mũgĩthũkia irĩkanĩro cia Ngai, mũgĩthũkanĩria mĩhĩtwa ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũgacoka ningĩ tũkarũga rũu rũngĩ. Rũmena rũrehagwo nĩ mĩario na gwĩciranĩria ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, gwĩka wega gũgathata mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Mũrĩ agũrũki mũkĩninana, tũrĩ agũrũki tũgĩthũkia irĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wega tũgathikagĩrĩria nyĩmbo, na nĩ wega tũgathikagĩrĩria ũrutani wa nyĩmbo, na rwĩmbo ũngĩenda kũrũnyita wega nĩ rwa mbere kwarĩrie we. Tondũ nyĩmbo nyingĩ iria cinagwo rĩu, cinagwo cia mũndũ maũndũ marĩa aragerera, citinagwo cia kũinĩra Ngai, cinagwo cia mũndũ maũndũ marĩa aragerera. Nĩ nyinyi mũno, na nĩ andũ anyinyi mũno maraina nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Aingĩ nĩ nyĩmbo ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ngai witũ nĩ atũteithie
tuinire Ngai rwimbo na tuinire kirindi nigetha kiohorwo cioho-ini na nyimbo na thaburi niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Ti nyimbo nyingi ikoragwo ci cia kiugo kia Ngai na thaburi. Nyimbo nyingi ni cia mawira ma andu, ni cia kuga Ngai ni undathimite ni wikite atia. Bwana asifiwe sana. Rwimbo ni rwagarurirwo, no Ngai ni egututeithia na Ngai ni egutuhotanira na ni ngatho ni tondu wa gukorwo turi hamwe. Ngai witu aromurathima na Ngai witu amuririkane. Hallelujah. Oguo ni wega guthikagiriria rwimbo na ni wega twaranage na rwimbo na ni wega Ngai agakuheaga ugi na umenyo na ni wega kwirutagira wira no kiuma nyumba ugithie kigongona-ini ukirutira wira. Mwathani arogocwo John Githire, Mwathani arogocwo ringi. Ndi muhonoku, ndathi kigongona-ini kia Ngai, ni ndatiga ndeka maundu maria magirire gwakwa mucii, ni ndatiga ndagocithia Ngai wakwa gwakwa mucii. Ona ukiumira wira, Mwathani arogocwo ukeita ritwa. Mwathani arogocwo Agnes Iburu, Mwathani arogocwo Milka Gitau, ni mu Agnes na acio angi. Ni hindi ndiroimira wira na ni ndi muhonoku, no ni ndaia tumaguta twa my boss, no ndiri muhonoku. Haha ni ha ugi we ukerutira wira nginya no kiingira wira. Mwathani arogocwo. My boss anjirite nyingirage thaa 2 na ndaingira thaa 4, ndahenania ndaingira thaa 2 itigetie na no ngarihwo mucara wi wothe, no ndiri wira ndutite kou ni kuiya. We muici utaranagirio na mikora na nikiona kaingi na kaingi na mahoya makiaga breakthrough. Mwathani arogocwo. Ndirite wira thiku 2 na ndi muhonoku. Ucio riu ni uhinga na mucara wakwa ndukarengwo to nie ndi mundu mugi matimenyaga riria ndi wira na riria itari wira. Cio ni uici. Mwathani arogocwo. Witagwo we nditagwo Grace Roman na Hana Ndungu na Margaret Oliversen, na ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ thirikari. Tũingĩraga rũcinĩ to tũrĩ ũgĩ, ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ na mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Tũgacuria igoti, tũgathiĩ tũgatiga igoti rĩrutage wĩra, no mũico wa mweri ndũkarengwo na teni. Ũcio nĩ ũici, tona ndũkĩhoete rũtha. Mwathani arogocwo. Ongo ni Pastor Grace Roman akaingira kuria kindergarten, handu ha guthomithia ciana kindergarten agathi kuria na gukoma na ciana ci hau teacher na we hau ugicunga na ni ithaa ria wira na mucara ndugatinio na we wi muhonoku na ni utaraga ndoiyaga we kwanja wi mundu mwega muno. Ukirutira wira, ukiingira wira no kiuma. Mwathani arogocwo. Ni njitagwo Godchild na ni ndaia mathaa ma muthungu wakwa, ndacoka ndahenania na mbeca cia taxi na cia raji. Alafu ni ndi muhonoku na ndi muhonoki mugi. Muhonoki ti worimu. Na we nduri muicire nduretera kirathi-ini gia ici ukiire mathaa ma munene waku na ukarihwo wega
ucoke wicirie utongo cio ni ukunyita moko ucio wa wara na wa ugi ucoke weterere urathimirwo maciaro ma mbere. No nginya tuike mwihokeku maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. No nginya tutuike ehokeku maundu-ini mothe. Ngai witũ nĩ mwihokeku. Andũ arĩa andĩke. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũhonoku na nyingĩrire wĩra thaa 4:30 na njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thaa 2 na igĩkinya 7 nguma maimbo ũcio ima. Matingĩmenya aya. Na coke ũke ũndehere gĩcunjĩ 10 harĩa njĩre Ngai irathima wĩra wa moko maku. Rĩu nĩ tũrĩũragia andũ ũrĩte mathaa maigana wĩra-inĩ. Ũiyĩte mbeca cigana kambuni-inĩ. Ũhenanĩtie atĩa na atĩa. Angĩ mahenanagia nginya ciana nĩ ndwaru. Na nĩ ndĩti ya thamaki arathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩti ya chips arathiĩ. Reke nyambe ngũthukie kana kau ndĩraigua ge kahiũ mũno. Nĩgĩkinya thaa 8 nĩ ngũcoka koima thaa 5:30. Ndũkone wĩ mwara kwĩ Ngai. Ndũkorio strainaga nĩkĩ. Ona mathaa ma mũkwandĩki mamenyerere. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia mũno. Na Ngai atũririkane. Niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndacomokaga exactly thaa 7 to nĩ ithaa rĩakwa rĩa kũhurũka na nĩ ithaa rĩakwa rĩa ranji. Ngagũthũka Kenyatta National Hospital ngathiĩ na ngahoera arwaru 3. Ngarora thaa ngona ndigĩtie ndagĩka 35 nyingĩre wabici. Ngahũra ngari mwaki ngaikũrũka ihenya na to twarĩ o hakuhĩ. Itigĩtie ndagĩka 5 ngakorwo ndacoka. Njikabanga ũguo ona niĩ no ndaiyĩte mathaa. Nĩ ndoraga ndeciragia ũtungata nyitithanie na wĩra. Afu ndeciragia andũ acio ta meko understand. Tondũ nĩ moĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ pastor. Ngĩkora o wĩra o kambuni nĩ rĩ watho wayo. Na watho ũcio ti andũ aingĩ mahotaga kũrũmĩrĩra. Ndahetwo memo akuĩ cihũre failo-inĩ. No rĩrĩa Roho wa Ngai amĩnĩstĩire akĩnjaruta wĩra na wĩhokeke na mathaa. Wĩna ithaa rĩaku rĩa thaa 7. Nĩ gũthoma ona ithuĩ twathomithirio. Ta nĩ gũthomithio ndathomithirio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩgetha ũkoimĩra no kagacĩra. Tiga kũng'athĩria supervisor ũyũ. Tiga gũtua we nĩ mũhonoku. Ahetwo wĩra arore. We twagianaga nao ĩ. Ngĩgathomithio nĩ Roho wa Ngai. Menyerere ithaa rĩa mũnyandĩki. Harĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndionire mũndũ wa kũnjĩra ũguo ndĩrakwĩra. Ũguo gĩkorwo nĩ ũiyaga mathaa ma kambuni nĩ mbeca ũiyaga wĩ mũici. You are a thief. Tena tũkũmwĩta national kana international thieves. Tondũ andũ kĩrĩ wanyitwo we. Hallelujah. Eherio hinga nginya wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao nĩ ta kĩheo nĩ ta kĩũndũ gĩa gũthiĩra andũ wĩra-inĩ. Mathiagĩra andũ wĩra-inĩ. Ũkono thiĩrĩirwo. Ũgatigĩra no wabutwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ perfect thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Na tũtige gũikara na mũrimũ wa ũhinga. Tũtige gũikara na mũrimũ wa rũmena. Tũtige gũikara na mũrimũ wa njuku. Nĩgetha tũtige kũrwara meciria.
Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira ario na ithe witũ kana nĩ mũraigua ta mũkwamba gũthiĩ jahanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega tũkaragia. Nĩ robbery without violence. Ngai nĩ atũiguĩre tha nĩguo nĩ mwandĩri twaroiga. Ngai witũ amũririkane mũno. Ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩira. Ngwĩraga ndaiyaga tũirio twa mwarimu wakwa wa CRI wetagwo mwarimu wa Teto, Mrs. Kenio, mami wa Charity Kenio. No mũthĩ twĩ ndũgũ mũno na Ngai akũrathime mũno mwarimu. Anjĩrire ndikanaconoke gũkua Bible nginya thukuru. Ndũkanaitigĩre gũkua Bible ũgatũthomagĩra ũkahoithia parade. Na nĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa mũhoithia mũno mũremi mũno thĩinĩ wa kĩrathi. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na no wega kũgĩana mĩario. Na no wega ndũkanae kwĩnyarara kana kwĩira. Na andũ tio makũbangagĩra mũtũrĩre. Mũtũrĩre waku ũbangagĩrwo nĩ Ngai. Ona kũu ndaingĩrire wabici. Ndaingĩrire wĩra ũcio nĩ my cousin. Na tũtiaingĩrire wĩra ũcio nĩ tondũ wa gĩthomo. He my cousin wĩtagwo Moses Kalanje Sugar. Na Ngai amũrathimage mũno mũthuri ũcio. Na arathimage rũciaro rwake. Agĩire na ageni gwake mũciĩ. Ũthikĩrĩrie mũno. Akĩgĩa na ageni gwake mũciĩ. Ageni marutaga wĩra nao. Directors a cooperative, Teleport Sacco cooperative. Agĩa na ageni nao akĩnjĩra cousin, ndĩna ageni Saturday. Na nĩ ngwenda ũgoka, ndũkanani fail, ũkamahĩhĩria kanyama. Tondũ nĩ ngamathĩnjĩra, ũmathĩnjĩre no tũndĩre wega ũmahĩhĩrie nyama. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo ngeka my senior cousin. Mbũri ĩgĩũka ĩgĩthĩnjwo niĩ nditaga thakame, ĩkĩrutwo rũa niĩ ndiĩ ndathĩnja mbũri, ona ngũkũ ndiĩ ndathĩnja, ona thungura ndathĩnjire rĩmwe ndĩ kamũndũ kanini mũno etũraga ĩngiaga ona ũmũthĩ. Ndathĩnjĩte rĩmwe ndĩ kahĩĩ kanini mũno ga standard 3. Ageni magĩũka ngĩmahĩhĩria nyama ikĩhĩa wega mũno. Ngai agĩcirekereria wega wa matu-inĩ na bĩba. Na nĩ ndakenaga ngeraga Ngai ici nyama Mwathani ũreke itigacure, ũreke andũ aya macirĩe macinine. Nĩ ndahoyagĩra irio mũno. Ngĩcihĩhia ikĩhĩa. Na my cousin ũcio nĩ mũira, ona andũ aingĩ nĩ aira no andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa ndathire cooperative. Anene magĩũka. Chairman, national chairman etagwo AN Saidi arĩ Mũbaruya. Agĩũka arehetwo nĩ my cousin mũciĩ. Nake my cousin arĩ vice chairman by then. Makĩrĩa nyama, Ngai agĩcihe bĩba. Marĩaga mecunage moko manjũra, iyo ni nyama choma kweli. Nini ndoimire na kaũndũ ga kũmarinate nyama. Ũgekĩra kanyamũ keho getagwo kakĩrĩa gatangawizi, tũjinja, gĩtũngũrũ gĩa thumu. Bwana asifiwe sana. Gĩcitandĩka wega igĩthondekwo wega ikĩagĩra. Na hĩndĩ ĩyo menye nĩ ihigo kaiga mwena ũyũ na mwena ũyũ na rũtara rũrĩa rwagũaga. Rĩrĩa chairman ũcio arĩire nyama, igongona rĩa kũrĩa rĩ hinya. Akiuga nĩ ekwenda kuona harĩa nyama ici ikũhĩhagĩrio na ũrĩa ũkũhĩhagia. Agĩũka akĩrehwo nĩ my cousin, ona my cousin ndoĩ ũndũ chairman ekuga kana ũndũ ekwaria. Akĩmwĩra
nyama icio ihĩhĩirio haha andũ othe directors othe kenda magĩũka nyama icio ihĩhĩirio haha ihĩhĩirio haha kijana yangu wewe ndio umechoma hii nyama mkubwa mimi ndio nimechoma hii nyama nimekuandika kazi uingire wabici na maratathi maku kĩma ndire ona rĩmwe no rĩrĩa kũhĩhia nyama na kĩambia kũnegenia maikawa niki tathomithirie mwana ũyũ aciari magĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Wabici wandĩkwo wĩra rĩrĩa ndagĩa na ageni gwakwa na rĩrĩa twagĩa na mũcemanio nĩrĩo rĩtũhĩhagĩria nyama no wandĩkwo wĩra nĩ kambuni ndaingĩrĩria mũtwe hau ndathire ngĩinaga rwa Beni Gĩthae gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha ũguo wĩra ũrĩa waheo na wĩ mũnyinyi ũrute ũtĩithie Ngai. Nĩ ndunganaga na my cousin ũguo ngamũrora ũguo ngera Ngai mũrathime tu no mũririkane no mũige matukũ maingĩ tondũ anatuĩka ũteithio wakwa anahũthĩrwo nĩ Ngai agatuĩka kĩrathimo ũguo ndũkanaire ũndũ wothe ũreka. Bwana asifiwe sana. Marire nyama na nĩ ndahĩhirie nyama kengwĩra nĩ ndahĩhirie nyama kwa anene aingĩ kwa anene aingĩ nĩ hĩhĩtie nyama angĩona mathire we Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndũkanae kwĩira nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ndũkanae kwĩhũthia no ũndũ wothe ũreka na wĩra wothe ũraruta ũtarĩ na ũhinga na ndiarĩrĩire nyama cia ũriko niĩ ndarĩaga ĩrĩa ndaheo na ndiarĩ mũtugo wa kũhithania mara na matumbo ndacigaga ciothe hau mwene agoka akoya indo ciake. Ngai witũ nĩ Ngai gũtirĩ rebo Ngai atangĩkũruta na gũtirĩ rebo Ngai atangĩgũkinyia. Rĩu ndorete gũikara thĩ na thamakia thĩ ngĩarĩrĩria kanitha wa Mwathani ngĩarĩrĩria kanitha wa Jesu Kristo to no ngwarĩrĩria whether they like it or not no gũtetera kanitha wa Mwathani gũtetera biũ no ngwarĩrĩria gĩkĩ kiugo na tondũ nĩ gĩthondekagĩra njĩra reke gĩthondeke njĩra kũrĩa kũrerwo kĩhatĩrĩrio ngoigaca nĩ mwahatĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo na nĩ ngũrũgama na rĩu angĩkwĩra nĩ ngũrũgama tondũ yugithagia ngeni andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ariũ na ithe witũ. Haya amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Amen. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 laini ya 13 reke tũiganĩre laini ya 12 nginya hau tũkinyĩtie tũingĩre laini ya 13. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa akuo arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ haha haramakia andũ na ndĩrerwo ndikagerie kũrũgama ona harĩ mũtumia ũhũrĩire thimũ rũcinĩ nje ndũkanagerie kũrũgama mandry prayers uge roho aroiga mũkĩhurũke mawĩra manyu maritũ tũkĩaria twatheka ndakĩmwĩra ndingiuga tondũ nĩndĩracokire ndĩratarĩria ndĩroiga atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa tũrahurũka nĩ wĩra wa Kristo matukũ makinya na mĩaka yakinya na ndĩragũtarĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Simeoni ũrĩa aiyũkirie Jesu Kristo kĩgongona-inĩ na matingĩarũgamanire athĩnjĩri erĩ a Ngai kĩgongona-inĩ ũmwe no nginya thenge ũcio ũngĩ atigwo
arume eri matirugamanaga, ona thamaki eri matirugamanaga. Uguo Simeoni niwe warikitie wira na niwe wari na miaka miingi, niwe wari na matuko maingi na miaka yari mithiu, na ndari akue atonete kuhonokanio wa Isiraeli, na nikiyukirie muriithi, akiyukia muthinjiri, akiyukia muhonokia, akiuga maitho makwa nimonete kuhonokanio waku. Nigenete ni tondu maitho makwa nimonete uhonokio wa Isiraeli. Mwathani, riu ni hindi ukunjugira uhoro nie ngombo yaku, reke thie na uhoreri. Akiuga rekwa thie na uhoreri kaburi, tondu ni amenya uthinjiri ndanatiga ahand offer kuri moko maiti thakame, kuri moko makoroku. Uthinjiri ni wiriragirio muno ario na rithe witu. Ni kuri mundu kurora uguo kona ngikung'aurania na ngikunina, akorwo ni we uroiga Theophilus Church no ahote gwika uria endaga. Ni kuri atumia a atungatiri meriragiria, ni kuri athuri atungatiri meriragiria. No Simeoni akira Jesu Kristo, reke thie na uhoro, reke nyumagare, reke nyumagare. No, maitho maya makwa nimonete uhonokio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Uguo niturakiaririe maundu maingi muno, na ndirera kanitha wa Ngai ndurakua. Roho ndaroiga niguo ukihuruke wira waku muritu, ukue wi mwithi, ni ukue uikarite miaka ukaigania thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. No horo ni urathitulite andu tonire message nyingi kuri andu mataranyitite wega, na ni wega ndi uteterithie ringi. Nake Roho ekuga niguo makihurake matigane na mawira mao maritu, ati gukena ni aria megukwena makue me thiini wa Mwathani. No ti we thiini uyu, ti we thiini ucio, we thiini waguo ni ukue urikitie wira ta Ifraimu uikarite matuko ukaigania. Ni ukue we thiini wa Mwathani toria Jakubu akomire e thiini wa Mwathani ena miaka iri ari nayo, akihuruka mitandiuko ya thi na ya mathina. Ngai witu akimuririkana na akimuhotanira. Ucio ni kuhuruka ahurukire. Kuhuruka ni ta kuria kwahurukirwo ni Samueli. Kuhuruka ni ta kuria kwahurukirwo ni Musa, tondu ni matungatite. We uragikua oiki, urakua wathie ku ta hundu kokoro ni uguciragia horo wa gukua. Taiga mikwe yothi na ndawa icio sige thi icio kwendaga kunyua nigetha ukue. Urathie ni wira uriku urutite, kwiyuraga guo turika ukahia turi hega tene na tene. Uguo Roho akiuga niguo nigetha makihuruke mawira mao maritu. Wina miaka 10 ni wira uriku urutite, wina miaka 30 ni wira uriku urutite. Bwana asifiwe sana. Otiga miaka iyo iri tu kana thiku ici ithatu tu wabatire kirima no turago ririkanagia Ngai. Nyini nyambata kirima thiku ithatu na ndithie kindu. Na rugendo ni ruraihu, wiharirie Elija wa matuko maya ni haririe. To rugendo ni ruritu na ni rwa bara nene. Mwathani arogocwo. Uguo Roho akiuga niguo nigetha mahuruke mawira mao maritu ni utungata. Ndirakwira ni waigua rugano kuria rwakwa rwambitie. Rugano rwakwa ni ingimuhe rutingithira miaka ena. Ndimuheago rucini mathaa meri rutingithira. Ona kungi ni ndigagwo Ngai andengeragia niki. Ukaingira haha, ukaingira haha, ukaingira haha. Ndita ndacenjagia sako o rucini saiko ya maundu uguo igathie cenjetie ukaingira haha, ukaingira haha, ukaingira haha, ukaingira haha. Nita nyonaga ni training ya ndito muno, no ndiataukago. Bwana asifiwe sana. Uguo we ndurahuruka. Hallelujah. Na nikio muranjirire ira
ati ingirugama njarie kihunjio ta giki ingikora ndi nyiki kanitha mugima. No ndirakimwira atiriri tutingira kugerera raini ino nigetha ndigatuike ni ndirarathira andu gukua. Gukua ni ugukua, ndirarega. Warikia wira uikarite matuko no kaigania. Gukua ni gukua, ndigutura muoyo. Njikarite matuko na ngaigania. Roho akanjariria kuiga nigithire ena miaka igana ria 20 reke ahuruke mawira make maritu. Ucio ni kuhuruka. Ni ngania ena miaka 96 muongerere ke 10 mbere ari tuindo twake to ni arethete tuindo na ndagathukirwo ni mboga, ndagathukirwo ni nyama. Tore njiguire susu wa Reverend akwira na magego make na niguo na ni amenyaga tumi ucio mukuru twito my wife ona ndare ndegura njitaga fuana uyu akire fuana woka tona nino ndakimutungatite ti ati ni mundu ni lugano itaramenya ugatwika ni wahuruka wira witu muritu ndugu itu na Reverend igioka twambite kwendana na susu wa ore atwitwo sawa mwathani arogocwo kanitha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo ni nduwona ngegeria kuingirira ndingingirira ni waigua. Ngai witu ni mwihokeku to ni kihumo gia susu ni ndamutungataga. Urakua uthieko niki we urenda gukua tha ici niki kiratuma uigwo kimakio ni gikuo kia urikitie wira urutite wira wa Ngai ukamugocithio kamuteithia agakuhe matuko maingi nginya ma kuigana. Bwana asifiwe sana. Utari no hinga wira-ini wa Ngai, utari na rumena wira-ini wa Ngai, utari na ruthuro wira-ini wa Ngai, utekuia mathaa kurutaga wira no coke uthomere athani ndukanaie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ati nake roho ekuga niguo makihuruke matiganite na mawira mao maritu na ngwiciria hau ni mwanyita na korwo ni muiganira muge ya meni nene sawa tone haramakitie andu andu matiendete guthie ti kwega ari na reire witu utaruthi wira urutite uguo ndugetikire na nie ni ngwiraga ni ndegaga na acirika akwa akigongona gia Theophilus na ngarugama kigongona ine muthenya bari gicingera Ngai ndiguthika thuri na atumia na nake na iritu na ciana nyinyi na miaka iyo 12 tukoretwo kigongona ine tutikinyitie andu eri uguo mahoya ni marutaga wira ona inyuĩ mutigukua ni mugutura muoyo murekinyagia miaka mundu akaigania mundu akahurukio na keroho aga confirm uciarare mumemba wa Theophilus ni arare mwihokeku na maciaro ma mbere ni arathikagira ndungata ya Ngai ni ararutaga uira mwega ni ararutaga atumia ari ethi maundu anake nyinyi ni aramathomithagia maundu uguo mundu ucio na miaka igana ena miaka igana ria 18 muongerere ngiri abe ari tuindo turi arethete unde gwikirwo harambe inyu mutigekirwo harambe no koroino na mutikarwara mirimo ya harambe ono mutikarutwo hau uguo mukiandikagwo mukianuragwo iyo nimekataa na ni lazima tuikatae mapema katika jina la Yesu Kristo. Athuri na atumia ciana cianyu itikona njaga cianyu ikimuthambia ni nyumo gutura mwithambagia. Ngai witu arotuiguirira tha ati wina 72 urikarago hana kairitu kanini urikarago hana kamwana kanini mwathani arogocwo ni wega murege gukura nigetha tuhote gutungata Ngai ti ukage haha wina miaka 40 nguragi wina miaka igana ujirage ni hindi Ngai ni akuririkanite ni hindi riu
uraguthire 40 ni hindi urathie 4th floor no ukirora mundu uguo urorio kai ukira na baba wanyu guku ukirora mundu uraku uyu niwe mamu wanyu githiri ni iyo mamu we Bwana asifiwe sana. Ugukoma withiini wa Mwathani ukinyitie matuko uguo niguo kiugo kia Ngai kirenda na niguo kiroiga. Uguo ndukagie na thina na ndukagie na stress. Ikara wega-ini wa Ngai, utugi-ini wa Ngai, ugocithie Ngai, uteithie Ngai, wambararithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Wone na ndukaiye kindu kia mundu na ndukaiye mathaa ma mukwandiki macio waiya wi muici no thiohere itumirie tuheanaga cia kuiya mathaa ni cia wana ti valid. Ngai witu ni mwihokeku ucio kayararia musara wa tuhwarutite wira kiumia kimwe ucio kayaingiraga wira thainya ndari undu wekaga gacoka koima gathie ucio kaitari wira araruta na ni aria musara wi mugima ukandikirwo uici mieri yothe uyite konekana uyite maita 40 na nduri urerira na nduri uremenya na nduri reta uku alafu nawe muhonoku we menyerera nigetha kirathimo giuturo kigacire. Hallelujah. Haha ni haramakitie andu no rigwiciria ni mwakeiganira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ati nake roho ekuga niguo makihuruke matiganite na mawira mao maritu amu maundu mao ni marumanagirira nao maria maneka. Wahuruka wi thiini wa Mwathani wakorwo ni wega mutheri wekire ni ukurumanirira nawe. Wakorwo ni uthingu wari thiini waguo ni ukurumanirira nawe. Wakorwo ni uici wa mathaa na mbeca na mburi na ng'ombe na nyumba ciene na migunda yene ni ikurumanirira nawe. Ni maundu mariku ona umuthi makumaga thutha. Ni hari mundu umwe wa gwitu ndikumugweta ari tongu muno na ari munanu muno aturagetaga andu ngui na ngoma. Riria akuire irima riake riathire guthikurio ni ngui athikuririo ni ngui utuku to ni ngui iria turagetaga andu maundu maria marakurumirira. Ni hari ungi nake o handu hangi waturageraga andu ni nguguikiria thuraku kiria kanua kau kana nguikiria thuraku. Miaka yake yothe aturite ikiria andu thuraku. Akua hari akwirire nyumba gwake arigiceirio ni thuraku. Maundu maria makumaga thutha, maundu ma kihoto maria makumaga thutha. Ni nguikiria thuraku kiria kanua kau gaku kana nguikiria thuraku. No rari ari ira kanua hau nguikiria thuraku uri okue ni gwiraga andu. Riria komire ihinda riake riakinya ria guthire thuraku nicio cia murigiceirie na ngwira njaragia maundu maria nyonete na maitho ona ti maria muno njiguite tondu makuigua mundu no ahenanie no ni maria ndioneire. Handa mbeu njega. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai akiuga ndiuri etagwo muthuri ucio. Handa itunda riega tondu kario rio wiki, handa itunda riega tondu kario rio wiki. Wanda ria njuku ukagetha rio wiki, wanda ria njuku ukagetha rio wiki. Handa itunda nene wanda rio thuro ukagetha rio wiki, wanda rio thuro ukagetha rio wiki. Wanda ria uiru ukagetha rio wiki, wanda ria uiru ukagetha rio wiki. Handa itunda nene. Bwana asifiwe sana. Itunda ririo kuhanda nirikurumanirira nawe.
na nikio gitumaga wone andu makiuga ni kuri kirumi, ni kuri migambo ya ririo nerumanagirira nawe nekarumanirira nginya na ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana kirumi kana kirathimo kingigakinyanira na kingigathira. Bwana asifiwe sana. Handa itunda riega tondu ni ukurigetha. Ona wi kaburi-ini maundu mothe wikite mega ni mekugayo ni aria watiga. Ngai witu ni atuigwirire tha. Ngai witu oni John Kihiko-ini turembo ru ningumwetha onake okiangeithie ndaina rwimbo rwake kiria-ini njigua ni maikagia mundu cia maitho ungi-advertise wira wake. John Kihiko riu wi hari uri ningwenda ukinyirwo ni riboti ni ndaina rwimbo rwaku TV-ini ya Theophilus ngirutana naruo uguo udehere kanyamu. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Maundu maria marumanagirira nawe, maundu maria wikaga riria wi muoyo, mamenyerere muno muno na mwari wa ithe witu, matikae kuherithia ruciaro rwaku, matikae kuherithia njiarwa ciaku. Ihinda ringikinyio ni Ngai riaku ria kuhuruka uiganitie miaka na haho nyite muno, utungatite Ngai wiro koneka uria utungatite. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi yaku ya gukoma roho aga confirm akoiga uyu uri ni wira wake muritu, ni wira arutite muritu, rekei akuhuruke. Roho akoiga niguo. Na hau ningwenda guteterithia muno nigetha andu a Ngai manyite, matikambiririe kuga riu kwina mutunjio rokiri uraratha andu makue tene roho woiga. Bwana asifiwe sana. Kuhuruka ni mundu muruti wira. Tathikiriria uigue statement nake roho ekuga niguo makihuruke matiganite na mawira mao maritu. Ngedroigua. Bwana asifiwe sana. Ni huruki utiganite na wira waku muritu, na maundu maria waneka makume thutha, maundu maria waneka makufuate. Tara mundu ta Elisha akifuatwo ni ciama cia kuhonania, cia kuriukania, nginya ona akuite maundu maria ekire muoyo makimurumirira nginya kaburi-ini. Bwana asifiwe sana. Makimurumirira nginya haria akomete. Taigira thiini wa meciria-ini ma Saulu ni tondu wa uhinga wake na Daudi. Thina woka riria regire nguo ya Samueli gicere, tondu niho uguruki wa Saulu wabororokire muno ni kwagira maguta ma Ngai gitio, na nimo mamwamurite uthamaki-ini. Maguta maria mamurite Saulu mari na Samueli nimo mamurite Daudi. Saulu ni ekire maundu moru muno, akinyararithia nginya maguta ma Ngai, na nikio rona akimatiga ukuru-ini wake matuhuhu-ini make akerekerio kuriago na araguri, athia karahurirwo atumia andu ago. Bwana asifiwe sana. Tondu wa roho wa uiru akageria guikia itimu atheciranie mundu gwitwo Daudi na ruthingo. Daudi agakumirira nigoka rigatheca ruthingo tondu wa roho wa uiru. Roho wa uiru no ukurage, roho wa uthu no ukurage, tondu Saulu ari uthu
na mundu gwitwo Daudi. Na nikio mwini wa rwimbo aratwira riri andu mena uthu mesiranagiria uru na magathukia maundu. Nĩngũririkana hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria ũigue. Nĩ tondũ wa ũiru ũrĩa wahandirwo nĩ Saũlũ, nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa Saũlũ arĩ naruo akĩnyarara maguta ma Ngai, mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi, rũciaro rwake rũtiathanire, ehereirio mũriũ nĩgetha ndagaikarĩre gĩtĩ. Ona Mephibosethu athiĩ kũrĩra metha-inĩ ya mũthamaki ndathanire, ti gwathana athanire nĩ kũrĩa athire kũrĩa, oimire ona nda na agĩkĩnengerwo tũindo tũrĩa twakĩrĩ twa guka we. Bwana asifiwe sana. Uthamaki ũkĩeherio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Saũlũ nĩ tondũ tu wa roho wa ũiru, nĩ tondũ tu wa roho wa rũmena, nĩ tondũ tu wa roho wa kũnyarara. Atĩ ona akua mbeũ iria handire, rũmena rũu rũthũro rũu rũkĩeherio thamaki gwake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nikio kuona harĩ na thiri gatagatĩ-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Jonathan na mũndũ gwĩtwo Daudi. Jonathan nĩ aiyagira mũndũ gwĩtwo Daudi thiri, akamwĩra baba nĩ abangĩte gũkũraga. Ũguo na akuoheirie mwena wa mũhuro, ngerera mwena wa rũgongo. Daudi agakĩgerera mwena wa rũgongo. Jonathan akĩmenya no ndĩkua tondũ nĩ njiyagira Daudi thiri. Akĩmenya nĩ kwĩgaya eko nĩ ũthamaki agaire. Jonathan akĩruta nguo yake ya igũrũ ĩrĩa angĩahumbirwo yo thamaki akĩmĩhumba Daudi. Akĩoya rũhiũ rwake rwa njora rũrĩa angĩanengerirwo ruo thamaki akĩrũhanda ofa kũrĩ mũndũ gwĩtwo Daudi. Saũlũ atekũmenya atĩ Daudi ona nĩ aheirwo nguo cia thamaki. Daudi ona nĩ anengerirwo rũhiũ rwa njora. Tondũ Jonathan nĩ onaga niĩ ngũkua na nĩ kaba niĩ ngĩkue maguta maya ma Ngai mataware Isiraeli. Tondũ baba nĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. O nguo ĩrĩa Daudi angĩahumbirwo atuĩka mũthamaki nĩ Saũlũ kana nĩ Jonathan, tondũ Jonathan angĩagĩthamakire tuge nĩ angĩathamakire, anengerirwo nĩ Jonathan ye muoyo. Bwana asifiwe sana. Anengerirwo nĩ Jonathan muoyo, akĩmũhe nguo ya igũrũ na akĩmũhe rũhiũ rwa njora. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ ndakwĩgaĩra ũthamaki, nĩ ndakwĩgaĩra ũthamaki. Na niho magĩaga kĩrĩko na Jonathan, ndũkanariganĩrwo nĩ nyũmba yakwa. Ona baba gwĩkĩte maũndũ marĩa mothe agwĩkĩte, ndũkanariganĩrwo nĩ nyũmba ya baba. Na rĩrĩa mũthamaki aikarĩte ũguo nĩ aririkanaga mĩario ĩgoka matũ-inĩ, akĩririkana nĩ twarĩ kĩrĩko na Jonathan wa Saũlũ. Akĩũria hihi nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ, nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte wa Jonathan. Kamũndũ getagwo Siba gagĩthiĩ. Niĩ nginya na nĩ njũĩ kũrĩa Mephibosethu aikaraga, gatũra karĩa aikaraga, nĩ njũĩ aikaraga kwa mũndũ wĩtagwo atĩa ũrĩa wamũnyitĩte ũgeni. Akiuga nĩ ona ndirenda kũmenya, nĩ ngĩrĩrwo. Na tondũ kũndũ kũu gaikaraga kwarĩ ta slums-inĩ, nĩkĩo wonire mũndũ gwĩtwo Mephibosethu agĩũka kwaria wana metha-inĩ ya mũthamaki. Niĩ ndariĩ nguo rĩu ĩ kwa mũthamaki. Ũthire kwa mũthamaki kwambia kwaria nonsense. Andũ maroigaga cionje itingĩikara kwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ aririkanwo na wonja wake. Tondũ aririkanwo nĩkĩ? Tondũ maũndũ marĩa Jonathan ekaga ma kũgitĩra maguta ma Ngai nĩ marũmanĩrĩire nake. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nake mũria thirĩ kwaria atĩ we utanjĩra wĩtĩtwo nĩ mũthamaki, wĩtĩtwo nĩ President Ruto, ũcoke gũthiĩ kwambia kwaria hau maũndũ morimũ.
ni gethire wa ndigå nä kå gä ciragia no nyingä re gwakwa må thamaki nä ngå ciragia no ngä kä re State House wä mwega president ndikuga no ndä anä re metha-inä ĩmwe nawe niä rä u hana takä må ndå wa kå rä ra ndirica oi må ndå wa kumä ra ndirica ä tirwo ndirica kä John nä Stephen Muguti ndirica graduate oi tondu maundu maria Jonathan ekire ma kugitira Saul na kumuyira thiri no nginya mangiarumanirira nake nginya ruciaro-ini rwake na no iguaga mundu gwitwo Mephibosheth agwithitio na ngoi ni muiritu wa wira ikairitu wa wira na me maundu maingi ati guti hindi mambiriria kunuha ciana ti hindi mambiria kunuha ciana nduthome mandiko igwe na kuriega na kuriuru ni kuri maragiriria bururi wao airitu wa wira makaririria bururi wao na makaririria Ngai wao toria wa kuria kwa Naamani tondu oigire na kwa mwathi wakwa no amenye bururi witu kuri Isiraeli ni kuri mundu wa Ngai ni kuri munabii wa Ngai no cio ndonaga magutari kindu ni kuhonia honagia thia honetie andu marua makiandikwo kuma hari mugambo wa muiritu wa wira Bwana asifiwe sana riwe ni ukwenda guthura umenye kana ukwenda gukorwo tocio wa kugwithia ciana Mephibosheth kana ukwenda gukorwo tocio wa Naamani wariririe Ngai wa bururi waku wariririe ndungata na ngombo ya wira wa Ngai iri egutungataga Bwana asifiwe sana Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu aroturirikana maundu maku ni mari rumanagirira nawe na ni tuonete kiugo-ini kia Ngai andu aingi makirumirirwo ni maundu maria maneka Ngai witu ni mwihokeku muno tara mundu ta Herode no igikuo kia Herode ni gia kurio ni igunyũ cia nda amiba na gasi gikeno kiria oragithirie Johana makiria na makenyua mbewi wahandire irio icio mariaga na manyuaga akira ikimuthukira nda maundu mariekire makimurumirira kuria tu ni kuria maranyua na ni kuria mararia na maranyua mepate-ini ya muroithe kuria kuu na kunywa ningi uka ukimugaruruka ukimuma thutha ukimwerekeria kaburi akari iguru igunyũ cia nda niguo mandiko moigaga Bwana asifiwe sana Ngai witu ni Ngai uguo rekei tuhande mbeũ njega na itunda riri tukuhanda ritikirike moko-ini ma muthamaki wa thamaki itunda riri tukuhanda tutuike akurigetha na tuine ruru mwajiretagwo John Kihiko Bwana asifiwe sana tuhande itunda riega tondu no we ukuria wi wiki maundu maria marirumanagirira nawe maria waneka Bwana asifiwe sana turaririe na mundu ungi ndiramwira aranjuria atiriri ikaya andu othe mahonire HIV ndiramwa niwe yagarurukire gituika cancer na tutieragia twaniriire HIV ni yagarurukire ni andu maroraga cancer uguo nikio waganu wongererekete tondu andu othe ni monire ha kwihocia cancer Ngai tuteithie Ngai turirikane tutikahande itunda ria waganu tutikahande itunda ria uru Bwana asifiwe sana
Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ wakĩigua gĩtũmi kĩa nake Roho kuga ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ watiga kũmaka na nĩ wathira maĩ nda. Tondũ kwanja wacoka waririkana wĩna kaploti ũrakongenda kũrĩra mĩaka mĩingĩ, nake mũhunjia waku na nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkuo kĩna kĩrathimo gĩaku, acoke oige atĩ nĩ ũgũkua. Ona arĩ no ũikare kanitha ũcio ndũngĩikara. Haleluya. No rĩu nĩ ũgũikara. Rĩu ngwĩciria nĩ twakindĩria kanitha, hatirĩ ona ũmwe ũkũra. Ira andũ mararĩ more kanitha othe. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Andũ mararĩ mathame kanitha. Wae, ingĩratigirwo handĩ nyiki. No Ngai witũ nĩ mwega, tondũ Ngai nĩ atũhete ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na maũndũ maya mothe tũheagwo na ũguũrio wa Roho Mũtheru kũringana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũguo nĩ ngwĩciria nĩ mwahurũka kanitha andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini ya 13 nĩyo tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Rĩu harĩa harakĩmakirie andũ nĩ haha ndungata cia Ngai. Na kwanja ndĩrahathoma njikĩrĩ na hinya. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo andũ makue. Haleluya. No nĩ ihinda rĩa kinya rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai. Wakinyia matukũ maku marĩa maheanĩtwo nĩ Biblia no kongererwo bacici. Tondũ nĩ ũhandĩte matunda mega ma kũgirio kue wĩ mwĩthĩ, ma kũgirio kue wĩ mũnyinyi. Nĩ tũrutĩte igongona rĩa gwĩtigithũkania na premature death. Ona arĩa mathiĩte ũgũ-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩndirikanaga he mũndũ ũmwe waire Biblia yakwa ndĩ Gĩthũrai 44 na ĩkĩiwe ĩngĩ kũrĩa njatha-inĩ. Na unamuona tu kwa kiroho. Unajua sasa huyu anajaribu kwenda kufuga. Sasa hiyo ni shida yako. Mbeũ ĩyo ũrahanda njũru nĩ thĩna waku. Ni shida yako. Ngai nĩ arandirikanitie Biblia icio cierĩ. Ndera Ngai nĩ thengio. Aya. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Mwathani arogocwo. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ugai amen. Tũngĩgĩkinyia hau ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, ĩtuge tũgũkinyia hau ũmũthĩ. Githĩ to tũgĩkorwo tũkĩthomete na tũrutĩte wĩra. No tareke tũthome thĩinĩ wa laini ya 14 na nĩ njũĩ nĩ twanyita hau. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ itu rĩerũ na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire kana rũa. Ngĩona ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe na guoko ena rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa rũhiũ rwa igetha, tondũ haha nĩho tũrĩ, rũhiũ rwa igetha. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩ, na nĩ njũĩ wahota kwamba kũũrĩrwo rĩguo ruo kĩraha. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca, amen, o nginya Mwathani agacoka. Haho thikĩrĩrie mũno yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra iruga ngagakũrĩthie, amen, o nginya Mwathani agacoka. Tathikĩria kĩbungo gĩa gatatũ tondũ ũhoro wĩ hau. Ngai Baba twagũthaitha hiũhia mathaita, kairũta kĩrũri rĩa teithũri meku,
naria mariho maroiga mwene bireho imeni onginya mwathani agacoka Ngai baba twaguthaitha hiuhia mathaita kairuta kiruriri ateithuri meku naria mariho maroiga mwene bireho imeni onginya mwathani agacoka yathana kurakarwo nie ngakena muno Bwana asifiwe sana yaka nyumba cia ihoru nie ngaikara nja ona yetaniro tonga haleluya ruthiago uguo we haria ngwenda gonyite ni hau kuruta mwaki wa kungi ucio ngiugaca kuhoya mihianano ĩyo nayo ngiugaca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiugaca imeni onginya mwathani agacoka nĩtũkũmenya ũhoro ũcio wega ũhoro wa kũruta mwaki wa kũngĩ harĩa ũrokanĩrwo na rũhiũ rũgĩ rwa igetha Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na Ngai witũ amũririkane mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe mũgie na thayũ wa Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai ndahitha ũtungata ũyũ wareka tũtungate na ndungata ici thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndawĩkĩrĩra rũirigo rwega rwĩna hinya rwa mwaki wa roho mũtheru twĩkĩrĩra rũirigo rwega rwĩna hinya rwa mwaki wa roho mũtheru tũtigithũkanie na matũhũhũ kĩhunjio-inĩ tũtigithũkanie na matũhũhũ wĩra-inĩ waku tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani eheria rũmena na rũthũũro no hinga thĩinĩ witũ na tũtikũgũra tũthaga twa mĩhianano nĩgetha tũtikae kũgethwo nĩ rũhiũ rwa igetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe arĩa othe mathikĩrĩria arĩa othe twanyitanĩra nao arĩa othe makirĩrĩria na arĩa othe manjetereire ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thimũ ici arĩa marutĩire magongona mao ho arĩa marutĩire first fruit ho arĩa mahũthĩrĩte account number arĩa mahũthĩrĩte pay bill number Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ona rĩa mekũruta sadaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao na nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũcio ũnyamũrĩire wa Jumatatũ na wa kerĩ na wa gatatũ gũkorwo ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa first fruit gũkorwo ngĩthaithanĩrĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no kanyamũrĩra thikũ ici mwathani korwo wĩ hamwe naniĩ na ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa igongona rĩothe ingĩkũrutĩra rĩtuĩke rĩa gũgũkinyĩrĩra na rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai thengio nĩ tondũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩyo yuma ho Ngai witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo tuma nayo ithe witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe thengio nĩ kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ ciothe Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega thengio nĩ kuoya kanya gaku watũthikĩrĩria na watwĩrorera warũmĩrĩra tabarĩra ĩyo wega twambanĩrĩirie nawe na twarĩkanĩrĩria hamwe nawe ona arĩa tũtanahota kũrĩkanĩrĩria nao ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai witũ arokũrathima na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kuoya uge kiugo kĩrĩa waigua thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo maũndũ marĩa mothe wakorwo ũkĩrutwo kana twakorwo tũkĩrutwo nĩmo tũbatiĩ kuoya na kũrũmĩrĩra nake Ngai akũrathime na akũhotanĩre
na Ngai witũ rokuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku no thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television. Ngai ndarathima mwĩroreri wa Theophilus TV ũyũ werorera Theophilus na tabarĩra ĩno yumaho ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũtuge ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ngai witũ rokuonekanĩra, Ngai witũ rokũrũĩrĩra na Ngai witũ rokũhitha nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. No korwo nĩ warathimwo nĩ tabarĩra ĩyo, rĩngĩ nĩ wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ngwenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩakwa kana offering yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no ũhũthĩre namba ici ciandĩkwo haha. Our paybill number, ũgũthiĩ kwa M-Pesa wandĩke paybill number ya gwĩtio kwandĩka 400-1981, wĩkĩre amount and then wĩkĩre pin ya gwĩtia account ũkwandĩka o Theophilus, kana wandĩke okorwo nĩ offering, okorwo nĩ partner, no okorwo nĩ tithe, wandĩke kĩrĩa ũraruta, gĩtũmi gĩa kũruta offering ĩyo nĩkĩ, na Ngai witũ akuonekanire. Na no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ, no ũhũthĩre yakwa njĩtagwo Reverend Rachel Kuria, yakwa nĩ 0721 237 982. ĩno yandĩkwo haha 0721 237 982. Na no ũhũthĩre ya Bishop nĩ ĩno 0720 44 34 64. No ũhũthĩre ya our Archbishop John Githiri 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 0722 470 544. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩyo, na Ngai akũrathime nĩ kũrũgama na ũtungata ũyũ, gũtũnyitĩrĩra na mahoya na gũtũmĩrĩria na kũruta icunjĩ ciaku ikanyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoera ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndarathima mwĩroreri wa Theophilus ũyũ tũrũmagĩrĩra, ũyũ twĩroragĩra, ũyũ rũgamaga na mbia ciake akarũgama na ũtungata ũyũ. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ũrĩa ũtarĩ, ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai akuonekanĩre nĩ kwĩrorera Theophilus na kwĩrorera tabarĩra citũ, na Ngai witũ rokuonekanĩra. Bye bye na Ngai akũrathime. Theophilus TV, Murata